Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kuroria TV na muhe wa maingi tukamunyita ugeni muthenya wa umuthi na nitukenete muno ni uria muthite na mbere mutunyitiriire thiini wa channel ici citu na tugacokia ngatho cia mwanya twerekeire 100,000 kiria ungika ndwitikire gukorwo kiona video ino uta subscribe ite kanyam kau kari gakiri hau uguo itikira gukorwo ugisubscribe na ngoririkanie muthenya wa umuthi wona haurukite haha ndi kundu gwitagwo Ruiru Rainbow Resort akiri kundu kwega makiria ugakuhurukia meciria maku uke unywe urie tuirio twega turugo guku Ruiru Rainbow Resort. Oho ngoririkanie ni makoragwo nginyagia na halls cia micemanio kugikona na mucemanio no uke guku uguo. Oho ngwire ha njikarite ri ni handu hega ha ukagutabanira igongona ugikona na igongona o riothe ari uhiki aikorwo hihi ni surprise ya birthday kana kaundu gothe no uke guku Ruiru Rainbow Resort. Marumirire nere ni cio cia gukinyaniria maitaga Ruiru Rainbow Resort. Na muthenya wa umuthi ndina rugano rwa mwanya makiria rwa mwanake uyu urakiona hogwo ngurie hihi we wanathi kwa Illuminati wanatoro ni mundu kwa Illuminati family yanyu yanatoro kundu kou ni maundu mariku makoragwo makihanika thiini kana hihi riria mundu waigwa nithite kwa Illuminati toko tugithikiriria rugano ruru wothe rwa mwanake uyu uria hihi anekora atwaritwo kwa Illuminati no mbere ndaya ndimunyite ugeni atugeithie na agitwire agitagwo atia uhoro waku Ndi mwega muno mundu gwitwo Kuroria ndacokia ngatho ni undu wa kuni invite thiini wa show ino. Asante. Ngai akurathime. Ntuwethete kwa ihinda riraihu na makiria twacokia ngatho ni gwitikira gugiuka na gwitikira gugishia rugano rwaku rwambiriirie ha. Okay, otoguo ndaiga njiarirwo kuria mwena wa Nyeri ngakurira Nyeri na ngathomera Karigoini primary kuria Tetu. Thutha ucio ni ndokire Nairobi wira ndoka Nairobi wira Kuroria ni ndagereire maundu mari maritu muno ni tondu ndokire ndina matumaini ati ndona mbeca niguthie studio na ngorwo ngiruta nyimbo ciakwa ni tondu ndi muini na ni ngoretwo ngereire maundu maritu muno mwana witu ngagerera maundu maritu tondu hindira ndainire mwaka wa 2017 ni ndakorirwo ngishia audio yakwa na aini aria nene muno ni ndamatumeire othe thiini wa WhatsApp tondu ndari na namba ciao ndatuma hari umwe wa respondire na hindira a respondire ni anjitire akijita meeting mukawa-ini witagwo Golden Palm Hotel Keno ajita ni ajirire atiriri mwanake ni ngwenda wambe utigane na wira ucio urutaga uke ngunyite guoko na nigetha ngutware media ciothe na nigetha hote gukuera ginya video no hindira ajirire uguo ri ajira uguo ni ajirire nyambe ndige wira haria ndarutaga no ngimwira ambe ahe ihinda hindira ni ndacokire wira-ini ni ndaikarire kwa ihinda akinjira ndimutumire ciringi 7,000 na nigetha hote kuoya video yakwa ngimuikiria mbeca na nitwagienire muno nginya igakinya kuoya video no ndakinyire handu ngitiga wira kuria ndarutaga ngithie na ngiambia guikara riu nake kuria gwake kuria Komborete na koguo ndaikara nake ri ni akorirwo yani agithie kila mahali agithie show ni akoragwo akinjira tuthie koguo ni ndakorirwo ngimurumirira na finally ngioka kuona ati mundu ni kuni waste arani waste ndi gwake ni kuri maundu maingi muno maritu ndagereire reke njuge ona kuri iroto imwe ndarotaga citari cia kawaida tondu ni ndarotire ndwaritwo KICC ndatwarwo KICC ri na kuu rungu nikuo twaikurukire na kuu kiria ground muikaraga nake twaikaraga nake nyumba imwe na twaikaraga turi andu makiria matano koguo ni majo ya utuku ri majo ile kiroto-ini makindwara ground na kuu thi ngithie ngihingurwo safe na ndari na bag ndakuite ya woria ndahingurwo safe he namba ndahihinyaga haha uguo guoko-ini ithanduku riakwa rikahinguka ngaruta mbeca ngekira bag-ini na ngacoka ngoima na ndatua gucoka ndakoraga the same amount koguo mbeca ile ndarigagwo kuria ciumaga na undu ucio kindigithia muno koguo ni ndokira ni ndamuririe atiriri niki kiratumire ndote undu fulani akinjira we ni ararotire onete ciringi milioni 1 na okira amikora account-ini yake ngimuria hau kamsi uhoro uyu wauma kiroto-ini woka riri no ni ndirikanaga muthenya umwe tuikarite nake hau table room tukirorera TV ni tweroragira crusade ya kuria Uhuru Park tukiona andu moyaga bendera iguru akinjira bendera iria ni cia Illuminati no na nie ni ndacionete koguo ngimwira ati nema ni cia Illuminati akinjira no me ni ndi muhonoku nie no nyingire Freemason Hall na gutiri undu mangijika nie ngimuria atiriri ungiingira Freemason Hall kai kuri kindu watigire kwa ngoma na thutha no hindi iyo riu anjiraga no tuthie tuingire nie nake tuthie tuingire Freemason Hall koguo nie ngimuria atiriri gwi kindu watigire kwa ngoma na thutha ati urathi gucokera ni okiriirie giti emurakaru muno na kinjira atiriri we mwanake tigani haria witu wa ng'ombe no uthie kunene muno ucio niguo ndu uria anjirire
agiukira na agithie bedroom yake agithie na kuu. Riu thutha ucio ndonire miario yakwa nake ni yarengeka na kuma hau ndugu yakwa ikiregea. Yani uria twakoragwo no ratari ukiehera. Koguo ni ndathire gicagi akinjira thie gicagi hoe baba kirathimo nigetha njoke Nairobi kuina. Aheire ciringi 2000. Ndakinya gicagi ndanina wiki imwe ri ni ndeciririe kwiruta muoyo mundu gwitwo kururia. Ngiciria kunyua ratirati na ngiringia dawa no itanakinya kunyua ri he message ingirire thimu-ini muini murata wakwa akinyandikira life is just like a script, don't be afraid to edit some script. Koguo ngiigua ndacokwo ni hinya na ngitua matua ni ngucoka Nairobi. Ndacoka Nairobi ri ndokire Mombasa Road he wabici ndatumirwo ni murata wakwa ngikora mahinguriire account na ngithi ngineana nyimbo ciakwa kuu. Ngiambiriria riu kwendia yani nyimbo ciakwa ikiambia kugurwo through kambuni iyo no na gutire mbeca maneire ni mandunyire. Ndarikia kuma kuu ri ni ndathire ngietha murata wakwa tondu ndiari na gwa gukoma ndiari na gwa guikara. Ngithie Kahawa West kundu gwitagwo Kamae. Ndathi Kahawa West ngicemania murata ucio wakwa ngiikara gwake. Ndaikara gwake riu niguo after kunina wiki imwe ri ni ahanire riu ta kunyingata akinyingata akihenia thie gicagi no akinyaga TRM acoke nyumba. Riu hindi ria njirire athie gicagi ni ndacokire ngicokia meciria na thutha ngiona video iria ndarutire ri ndianeirwo kwa muini uria ndaikaraga wa ndaci. Koguo ngicoka nginya kuu ngithie ngimukora ni hindi aroima arathi kururumia ngari akinjuroria atiriri Franco Kim utoire muoyo. Ngimwira nduire muoyo. Akirurumia ngari akindiga hau na matharau akiuma agithie. Riu ri thutha ucio ni acokire akiandikira director wake message akimwira mwanake ucio ngicoka ndikamukore hau. Riu director wake akinyonia message akinjira atiriri Kim no wona uria ndandikirwo message. Koguo ngimwira ni ndire na thina we koguo unjikirire video yakwa CD-ini na iwe ngiunjikirire thimu-ini. Anjikirira ri nie ndiari na mbeca nginya fare ya kuma Keno gucoka riu Githurai. Nie ndahamba ngari ndari hakuhi kuhurwo ni makanga. Madam twariganitie niwe waiguire tha akindihira. Madam wari muikamba ngicoka riu Githurai. Ndacoka Githurai ningi ngioywo ni mwanake ungi bado akinjira no uke uikaikare gwakwa kamuiria wonete gibarua. Koguo ngiikara gwake ucio nake ndianinire gwake wiki igiri. Akinyingata thaa 4 cia utuku no anyingatire na message ari kirabu akinyua tondu we athiaga kirabu kunyua ni nani ngagitigwo nyumba. Koguo agikinjira ngiume ngithie ni no kuma ndaumire no ni ndaririre muno. Thutha ucio ni ndaumire hau ngithi ngiandikwo wira o handu hangi. Ndauma ndandikwo wira ri finally ndacokire ngiiga wira wakwa ni mwenyewe. Ndaiga wira wakwa no gipiki wega muno no ni ndirikanaga hwaini umwe ri hagiuka customer mwanake oimite Embu agiuka ena giko kiingi muno mutarukire. Koguo mwanake ucio oka ri hindi ria agurire ntwarangirie nake gwakinya hwaini ri akinjira ndari na gwa gukoma ndimuhe gwa gukoma. Ni ndaregete tondu ndamwirire guku ni Nairobi na mundu ndaheagwo gwa gukoma oro uguo no tukigiana nake muno tondu anguithitie giburi kinene ndambaga. Koguo hindi ria ndathiaga kugucia iburi mwena uyu nake akagucia mwena uria. Finally ngikimwira ni sawa no tugithie gukirare utuku umwe na rucio ni ngathie mathiko kuria Nyeri ni twarucite brother ya my dad. Koguo kiroko gia tene ndarokire kumukiria nie ngiuka haha KU tukioya mwiri tugiikuruka kuria Nyeri. Riu ndathi mathiko na after gucoka ri mwanake uria ndatungania nake bado Githurai. Ndatungana nake ngikimwita etagwo John. Ndamwita ri tugithi na mbere na guikara nake. Koguo ngimutiga hau wira-ini ngithie Isiri kuongerera stock tondu ndendagia spray. Ngithie kuongerera stock njuke nyongerere stock. Riu nigetha riu ndikahinge wira ri mwanake uyu niwe ndatigaga riu haha wira-ini hakwa na ngikinya handu kumutira nginya mbeca ndamuneaga. No mwanake uyu ri ari agent wakwa Ngoma, ari agent wa Freemason na nie ndiamenyaga. Koguo maundu maingi ni anjiraga ni ndonaga tari muguruki no ndiamatikaga me serious. Ni anjiraga future yaku ii moko-ini makwa wetikira uria ndirenda. Akinjira we turenda gugutua gate ni ugutuika gate ya kuingirirwo ni andu aingi muno. Na ni ndirikanaga muthenya umwe aheire ciringi 100 akinjira atiriri ici ni ciringi 1000 uthie nduka-ini ugure wike shopping ucoke nyumba. No ndatwara mbeca iria nduka-ini ri mundu wa nduka arona ni 1000 no ni 100 no ni ndeka shopping ndacoka nyumba ri ni anjirire 1000 iria amietha amiaga. Koguo ni mundu wari na maundu make na tukiaragia nake uguo ri ni ndonaga matu make he kundu kungi mathikiririe. Yani ndari hari andi ni ndonaga mundu ucio he handu hangi arathikiriria no akanjira ati nderwo ndwari andu atatu. Ngamuria no ni anjiraga maundu maingi muno na ni anjiraga ni ndathie Kahawa West riu kuma Githurai 45 nginya Kahawa West no ahura kona uria ungihura kona uguo gucuthiririe nguone uria hari ukiririe ni ndiamuonaga ni adisappeaga ni athiaga uguo akadisappear. Koguo mwanake uyu ni ndonaga hakwa ni ndonaga either no Illuminati no ngona mundu andu a Illuminati me mbeca muno.
koguo nĩ ndagĩaga na doubt. No mũthenya ũrĩa ndamũingatire kuma gwakwa nĩguo maũndũ macenjirie. Mũthenya ũcio nĩguo madam wĩtagwo Muthoni, tondũ arĩ girlfriend ya my brother. Mũndũ ũgwĩtwo Muthoni arĩ pregnant miscarriage, na koguo nĩ aurire thakame yarĩ nyingĩ mũno. Na ngĩũria atumia arĩa mathiaga gũita thakame ĩyo ngĩmoria thakame ĩyo mũramĩita kũ? Makĩndwara nginya harĩa mamĩitaga handũ mathanjĩ-inĩ. No ndathiĩ hau rĩ, ndiakorire thakame ĩyo na itata ona rĩmwe. Gũtirĩ itata ona rĩmwe ndakorire, thakame yarĩ nyue. No Muthoni nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, gwakwa kwĩna maroho matarĩ mega, ndakũhoya ũhoere nĩgetha muoyo wakwa ndũkorĩre. Muthoni agĩtwarwo thibitarĩ, ndarĩ na hinya, ndangĩahotire kũrũgama nginya atembee. Ũguo arũgamaga akagwa mwena ũyũ akarũgama akagwa mwena ũrĩa ũngĩ. Akĩgerera ruo rwarĩ rũingĩ mũno. Agĩtwarwo thibitarĩ, atwarwo thibitarĩ rĩa mbere agĩkĩrwo thakame na maĩ. Ningĩ rĩa kerĩ agĩtwarwo ahanaga ta mũndũ mũkuũ. No mwanake ũrĩa ũgwĩtwo John nĩ ndĩmũingatire. No ngĩmũingata nĩ harĩ kiugo anjĩrire. Akĩnjĩra we shetani ameapa. Utafungiwa nyumba na utafunga hiyo kazi yako. Mpaka ile siku utapigia shetani magoti umuombe usaidizi. Akijira ati kwa sababu wewe ni mwimbaji international na hutaki kutujoin. Kama hutatujoin tutakuua. Leo niye ngimwira enda uambie huyo shetani. Ataningojea hata nikikula shida nikose hata chakula ya kukula. Sitawahi muinamiria, sitawahi muabudu. Uguo niguo ndamwirire mwanake uria agithie. Riu koguo undu uria mekaga ri tondũ ndirikanaga mũthenya wa mbere Muthoni aumire nyũmba thaa kenda cia ũtukũ nĩguo ndahũrĩirwo thimũ. Ngĩrwo tume tũkamũhĩte bara. Rĩu kũmũhĩta bara twamũkorire super highway. Arona ngari akegũithia bara ĩmũrange yũke ĩmũgereire igũrũ. Tũkamũria Muthoni nĩkĩ, agatwĩra John nĩ aramwĩta harĩa roundabout. Aramwĩra akinya harĩa roundabout eikie thĩ. Rĩu rĩ tũkĩona ũyũ nĩ gĩkuũ kĩramwĩta. Tũkĩmũnyita tũkĩmũcokia nyũmba. Twamũcokia nyũmba rĩ nĩ makunĩkaga yani makahinga matũ make. We akaga gukorwo yani akorwo Muthoni ndaramũigua no araigua aria. Riu nĩ twakoragwo na ihinda iritũ mũno kugeria kũmwĩka deliverance kana kũmũhoera. Nĩ ndirikanaga tũtiakomire thikũ 15 tũtiakomire. Ona twarugaga irio hagakũga ngui thaburia. O twaruga irio ngui ĩgakũga thaburia. Na nĩ ndirikanaga mũtumia wathire gũkũnora thaburia ya mũcere wetagwo mama Mũturi. Akũnora rĩ hagĩkũga ngui thaburia na hagĩkũga yani hakiuma thauti ya tũcui thutha ũcio. Mutumia ũcio nĩ orire ihenya mũno akĩgwa frame-inĩ agĩcoka agĩũkĩra agĩthiĩ nginya gwake ihenya. The following day akĩendia indo gwa Cairoko agĩcineana na agĩcoka agĩthiĩ gĩcagi. Mutumia ũcio ndaigana gũcoka Nairobi. Kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndamwona rĩngĩ. Rĩu Muthoni nĩ agereire maũndũ marĩ maritũ mũno. Aikarĩte nyũmba ũguo nĩ mamũtamũraga makobi makamũthecanga na tũhiũ. Akagwa akauma kĩhũyũ. Rĩu ũndũ ũrĩa augaga ethĩ augaga ati nimeanza na Muthoni. Rĩu John niwe waharagia thĩinĩ wake. Akauga nimeanza na Muthoni lakini Kim naenda naye. Rĩu Kim nini? Auga Kim tunaenda naye huyo hakuna kubakisha ama kubahatisha. Koguo Muthoni twamwĩkire deliverance ya kĩndũ 15 days. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ twaumaga kanitha. Tukiuma kanitha twakinya reri-inĩ rĩ Muthoni agĩkĩremwo nĩ gũthiĩ. Akĩimba mwĩrĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrona balloon ũrĩa huhagĩrwo. Akĩimba mwĩrĩ yani akĩhana ta ekũburst ta egũtũrĩka. Rĩu aumaga maithori matukanĩte na thakame. Tukĩmũhoera twamũhoera tukona ai gũtirĩ ũndũ ũracenjia. O twamũhoera tukona gũtirĩ ũndũ ũracenjia. No hĩndĩ ĩyo nĩ ekĩtwo deliverance kanitha-inĩ na ngoma iria cikiuga atĩrĩrĩ nĩ ciehera kanitha-inĩ no cimwetereire nyũmba gwake. Koguo twakinya nyũmba gwake rĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu Muthoni twamũhoeire agĩcoka mwĩrĩ wake ũgĩcoka nomo. Twakinya nyũmba gwake twakorire ũrĩa mũndũ ũthiaga ũgaikia cabi ũkahingũra. Wahingũra gacuhi mũrango ũkahingũka. Rĩu twakorire gacuhi ka igũrũ nĩ kahinge na karĩa gathĩ bado nĩ kahinge na gũtirĩ mũndũ nyũmba. Koguo rĩu ma spirit marĩa nĩmo marĩ nyũmba nĩmo makanyirĩte nyũmba ĩyo. Rĩu twetire mũndũ wa grinder wa gũka gũtinia. Agĩũka agĩtinia. Atinia rĩ ndaimono iria ningĩ cikanyita Muthoni akĩgwa akĩrigwo. Erigwo nĩ aumire mũhũyũ. Na hĩndĩ ĩrĩa twamwĩkire deliverance rĩ ngoma icio ciaumire cikĩrũgĩra mwana cikĩambia kũrĩa mwana magũrũ. Mwana akiuga mbu. Rĩu tũgĩka mwana deliverance. Na hĩndĩ ĩyo tũreka deliverance twĩna my brother wĩtagwo Saimo. Kuma hau rĩ he mũtumia warĩ mũrata wa Muthoni mũno. Nĩ ahũrĩire family ya Muthoni thimũ na akĩmenyithia cũcũ wao na mamu wao ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na ithuĩ tũtimenye. Koguo ithuĩ twaraire kũu mahoya kama kawaida tukĩmũhoera. No kĩroko gĩa tene nĩ kwaingĩrire mutumia warĩ mũniaru no aingĩra rĩ ngĩona nĩ cũcũ wa Muthoni kũringana na ũrĩa ndaiguire makĩaria. Hagĩcoka hakĩingĩra mutumia ũngĩ ũcio nake arĩ mamu wa Muthoni. Thutha ũcio nĩ hacokire hagĩũka athuri atatũ. Hoka athuri atatũ rĩ nĩ manjĩtire nja makĩnjũria atĩrĩrĩ we nĩwe tũraigua warehire mwanake ũyũ ũgwĩtwo John. Mwanake ũyũ tũngĩmũruta kũ?
ngimera John athomaga kanitha ukoragwo Kahawa West, na kanitha ucio ri nie ndingĩtĩkĩra kũmũtwara kanitha-inĩ ucio tondu nĩ njũĩ ati kĩndũ gĩothe ona ngui ĩrĩa ĩ guoya mũno ũngĩmĩingatithia ũmĩkinyie thome wa kwao no ĩgwĩka atĩa, no ĩgũkũrũma ona ĩkorwo ĩ guoya. Koguo niĩ ngĩmera niĩ ndikũhota kũmũtwara nginya kanitha-inĩ ucio. Ndamera ũguo ri makĩnjĩra rĩu ri tũrenda ũtumagarie nginya harĩa ngari-inĩ. Nĩ manjũririe ũhoro wĩgiĩ Mũthoni, karũgano kegiĩ Mũthoni nginya kũrwara gwake, makĩnjũria thabarĩ ciakinya 3 na makĩnjĩkĩra ngari. Itanakinya gũingĩrio ngari rĩ, my brother nĩ okire, ũcio gwĩtwo Simon, agĩũka akĩhũra thimũ, akĩhũra mbica ũthiũ wao na nginya number plate cia ngari akĩhũra mbica, makĩnjĩkĩra ngari thĩinĩ. Manjĩkĩra ngari nĩguo ndamenyire rĩu nĩ CID ndĩnacio. Manjikia ngari anko ya Mũthoni nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, utajua familia yetu tuko na pesa, si umeuza mtoto wetu, hata wewe hakuna vile utabaki, hata wewe utaenda. Rĩu makĩngua mandwarire Ngong'u gũthiĩ kũnjũragĩra kuo. Kũu nĩkuo rĩu mendaga kũnjũragĩra. No finally nĩ ndirikanaga ũndũ ũrĩa moigire tondũ niĩ ndarĩ na Bibilia moko. Nĩ ndahoire Ngai ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Jehova niĩ nĩ ndarega premature death, nĩ ndarega gĩkuũ kĩa ũnini wakwa nĩ tondũ ndikinyanĩire wa gũkua, ona kwĩ maũndũ maingĩ mũno itekĩte. Rĩu nĩ meranire mwanake ũyũ rĩ, nĩ twahũrwo mbica nginya maũthiũ maitũ, number plate cia ngari nĩ cioywo, tũtingĩhota kũmũraga ũrĩa tũragaga arĩa angĩ. Koguo manjĩkĩrire ngari makĩndwara police station. Mandwara police station, twakinya harĩa ũmbi-inĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ nyandĩkithie case yakwa. No niĩ ngĩmera niĩ ona niĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte mũnyite, koguo na inyuĩ thiĩi harĩa mũthiĩ mwandĩkithie case ĩyo. Mathiĩ harĩa kwandĩkithia rĩ, borithi nĩ mamerire ĩyo ti case ya borithi, nĩ case ya CID. Koguo niĩ finally reke njuge gwakinya hwaĩ-inĩ borithi manjũragia, kijana nĩkĩ ũreka police station, thiĩ mũciĩ ũgekĩre burana tondũ nĩ ũraigua heho. Niĩ ngiuma kũrũria hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire gate-inĩ ya borithi ũguo ngiuma, nĩ maithori meitire, maithori makwa magĩitĩka. Maitĩka nderire Ngai, thomaga kĩrĩkanĩro ngaigua atĩ Paũlũ na Sila nĩ makũgocire Mwathani, mĩrango ya njera ĩkĩhingũka, na rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ wekĩra, maithori magĩitĩka. Niĩ ngiuma na ngĩinũka. Ndainũka rĩ, nĩ ndacokire ngĩcokereria wĩra-inĩ kama kawaida. Ndacokereria wĩra-inĩ nĩ ndirikanaga o mũthenya oro ũcio ndahingũrire nĩ ndonire mũtungatĩri wahĩtũkaga watũhunjĩirie kũndũ keca-inĩ, ngĩmwĩta. Ndamwĩta oka hau wĩra-inĩ arũgama, ngĩmwĩra niĩ wahunjĩirie keca-inĩ na ngĩigua wahunjia kĩhunjio kĩna hinya mũno ũkĩnjĩkĩra muoyo. Rĩu nĩguo niĩ mwenyewe ndarorire ngĩona andũ atatũ maroka mekĩrĩte thuti cia black, marĩ haraihu. Akĩmarora akĩnjũria, aria nĩ ũramenya nĩa aya mokĩte? Ngĩmwĩra niĩ ndiramenya nĩa. Akĩnjĩra makinya haha rĩ, ũgerie kũhambia indo iria ũrendia, ũgerie gũcihambia bei ta maita 3 ũguo. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Akĩnjĩra we kijana wĩna mbara nditũ mũno, no ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ ndigũkũhoera tondũ wĩna hinya mũiganu, ndakũrora ũguo wĩna hinya mũiganu wa kũndiru na andũ aya. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa makinyire harĩ niĩ rĩ, nĩ mokire na makĩnjũria spray yarĩ hau. Spray ndendagia kĩndũ 200, ngĩmenderia mbeca nyingĩ maita 3 ma ũrĩa ndendagia, no kwaria ma no manengerire mbeca. Manyitithirie na guoko gũkũ, nĩ ndagandire mwĩrĩ mũgima ngĩganda ũguo nginya kũgũrũ, ngĩikara thĩ ngĩremwo nĩ kwaria. Ndaiguire attack yarĩ nditũ mũno, ngĩikara thĩ ngĩremwo nĩ kwaria. Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, wĩra wakwa niĩ nĩ ndaremirwo yani nĩ kwendia, yani ndahingũraga niĩ gũtirĩ mũndũ ũranjũria ũrendia kĩ. Kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ wĩra wakwa ũgĩthira. Ngĩthiĩ Rũriĩ kũhoya, ndathiĩ Rũriĩ kũhoya rĩ, nĩ hokire ngui na ĩgĩkũga. Yakũga niĩ ngĩkũrana roho ũyũ nĩ ũrĩa wa John. Koguo niĩ ngĩka atĩ ngĩkũmithia roho ũrĩa, na ngiuma Rũriĩ nĩ ndirikanaga nĩ ndathiũrũrũkĩirwo ngĩgwa tondũ kĩndũ ta thikũ 3 ũguo ndiarĩte, ndiarĩ na kĩndũ ingĩrĩa. Na ndaima Rũriĩ ndakorire nyũmba yakwa nĩ hinge. Ndakora nyũmba nĩ hinge, ndambĩrĩirie gũkomaga nja, ngĩambia gũkomaga nja. Rĩu ndona mũndũ ngamũhoya, ngamwĩra ndeithia na gĩbaũ, ngathiĩ ngatinangĩrio chapo 2 tũciĩtaga kata, igekĩrwo thubu. Koguo niĩ mũthenya ũcio ngarĩa, ngũikara rĩngĩ ta thikũ 2 kana 3 ingĩkanona irio ta icio. Koguo nĩ ndatecekire mũno na ngĩherithĩka mũno, no finally he mwanake wahũrĩire thimũ, akĩhũrĩra thimũ na akĩnjũria kana no ndirikane gwake. Ngĩmwĩra no ndirikane. Ndathiĩ gwake anyona nĩ kũrĩra arĩrire, akĩnjĩra niĩ ndikũyũ, ona yani ũhana cũkũra. Akĩnjoya tondũ ndarĩ na depression, niĩ ndiamenyaga nginya ngĩkĩra bara. Niĩ ona ngari nĩ ndacitũkagĩra nĩ kũngũthera ngotha.
Riu hindi ria anjoire tugikara nake akiambia guthomera maandiko. Nie ni ndirikanaga ndatamuraga Biblia ngametamura ikobi ikagwa naku. Akanjuria niki kiratuma wiki uguo, ngamwira gutire Ngai. Angikorwo nie ni nginyite hau nginyite muthenya wa umuthi gutire Ngai, ngaga nginya gya kuria. Mwanake ucio ni aikarire nanie tondu ona ni arugaga irio ngarega kuria tondu ni ndeyuragia riu ndiraria irio ici ndigurite, nyumba ino ndimurihithagia, gutire undu njikaga. Akanjuria Kim, ukwenda atia? Ngamwira nie ndenda gukua. Akanjira aca ndugukua, wina life ya gutura, no nginya uture ni tondu ni kuri Ngai. Ngikinya handu ngihonia riu stress iria tondu nie ndangiandigire nyumba. Agithie nginya handu ona korwo ni nyanya aroya hau nja ndandigaga nyumba njiraga nie ni njui ngukora wiyuragite kana ukeita uma tuthie. Riu tugithie nionaga hakiri ciakwa itire guku, uguo tugikira bara ni ndonaga anyita guoko tugakira nake bara tugacoka. Riu hindi ria amenyire ni ndahona ri anjetheire wira akinjethera gibarua. Riu ngiambia kuruta wira, ndambia kuruta wira riu niguo ndambiriirie riu gucoka nginya wini-ini. Ngiandikwo handu hoteli-ini, ndandikwo hoteli-ini ri niho twacemanirie na mundu ugwitwo Kuruga wa Wanjiku. Twacemania na Kuruga wa Wanjiku akaria ri ngimwira atiri Kuruga nie ni ndakurihira bill yaku ndukarihe, koguo we warike kuria no kuma uthi. Kuruga ni anjokeirie akinjira atiriri mwanake oya namba yakwa ya thimu ni tondu ona ni thikiriirie nyimbo ciaku cigana ona iria uinite na no unjethe tuteithanie muthenya uria utagukorwo wira. Nie Kuruga ni ndamwethire ngimukora kundu gwitagwo Kiamumbi. Ndamukora ri na Ngai ni aheire ID akinjira thie wire Kuruga muine nake gospel. Koguo twathire ngimwira idea yakwa na akimetikira na akinjira ni tukuina. Na tondu nie ndandikitwo wira wa mukawa kamushara gakwa gatiari kanene ri ndarihagwo 500 ri riu nie Kuruga ndamwira uguo ri agikinjira ni ugakinjikia kanyamu kanini. Tugithie tukiina na Kuruga audio. Twaina audio ri ngimuriha I think ndamuneire kindu 3000. No riu video-ini yakwa ri bado no nda expectaga kumwethera kanyamu kanini tondu ndungigita mundu tuhu. Riu hindi ria ndahakinyire muthenya wa video ri ndamwita na ngimwira yani ndamuria ukwenda tuine muthenya uriku we mwenyewe agithura muthenya na venue. Koguo venue nie ngiriha, venue yari ya ciringi 4,000. Ndariha ri muthenya ucio mugima ndanjoire thimu. No undu uria unduraga ni atiriri nie mwenyewe ndiari na mbeca cia kuigana. Ndanyitire ndiro yakwa ngiendia, nginyita thermos ciakwa ciari nyumba ngiendia, thani ciari cia kauro na ikombe. Ni ndiendire indo ciakwa cia nyumba hakuhi ciothe na nigetha collab ino ikinyanire tondu nda expectaga kuma hau ri Ngai ni ekundwara level ingi. No Kuruga ndaigana kurespond muthenya wakwa wa kuoya video. Ni ndaiguire ndina ruo ruingi muno na ngĩigua ndĩ thĩ mũno. Nginya ona muthenya ũcio director nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, geria tu kũgĩa na mood nĩgetha tũhote kuoya kĩndũ kĩega. Rĩu muthenya ũcio ũgĩtuka ndanjoeire thimũ na thutha wa kũmũbuata na thutha ũcio rĩ ndaigana kũnjĩra ũndũ angĩndeithia na ngĩona ona maindi ciake citirĩ gũkũ. Rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa ngoretwo ngĩgerera thĩinĩ wa music. Rĩu thutha wa gũikaikara rĩ thutha wa gũikara niĩ ndathire kanitha, ngĩetha kanitha ũrĩa ndĩthomaga, ngĩthiĩ kwa harĩa Rifro ha mũhunjia ũgwĩtwo Pastor John Disho, na nĩ ndaikara kũu kwa ihinda rĩa mĩaka 4. No reke njuge thaa ici tũraria nawe ndĩna ruo rũingĩ mũno tondũ mũndũ ũgwĩtwo Kũrũria niĩ ndĩ mũtunye, ndĩratunyirwo makĩria ma ciringi 15,000 nĩ mũhunjia ũcio tondũ atwĩrĩte twĩkage savings cia kũgũranĩra share kana broti. No thutha ũyũ nĩ ngoretwo na challenges tondu my brother ũcio gwĩtwo Saimori nĩ acokire akĩnyitwo kũrĩa marutaga wĩra kũrĩa Kikuyu, agĩcetwo site-inĩ marutaga wĩra na gwĩtuĩka he macini ciora na akĩnyitwo. Thaa ici tũraria nawe my brother ena mĩeri 8 njera. Niĩ Kũrũria ngeretie igũrũ na thĩ ũrĩa ingĩhota kũhonokia mũrũ wa maitũ aume njera nĩ nemetwo. Na nĩ ngoretwo ngĩgerera moritũ maingĩ na ndera Pastor Disho ndamwĩra ũhoro ũcio ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩranindi mbeca ciakwa hote kũruta my brother bill ya kuma njera. No ndamwarĩria rĩ nĩ anjĩrire gũtingĩhotekeka, mbeca ciaku ndũngĩhota kuona, no nĩ kũrĩ na andũ acokeirie mbeca icio. Na rĩu niĩ ndamwĩra ũguo rĩ Pastor Disho ndaigana kũndeithia na ũndũ oro wothe. Rĩu niĩ ndamũtwarire kwa DCI, ngĩmũtwara kwa DCI wĩtagwo Mbiro akĩmũhũrĩra thimũ akĩmwĩra erehe wabici. Amwĩra etware wabici rĩ Pastor Disho nĩ athire na akĩhakana na failo ĩrĩa yarĩ yakwa ya kesi akĩonio na agĩtarũra. Na gĩtũmi kĩa ndĩmũtware kwa DCI
nĩ gũkorwo atĩ nĩ athire tondũ bosi ũrĩa wanyandĩkĩte hau mũkawa-inĩ rĩ nĩ mũcirika wake wa kanitha kana nĩ mũthuri wa kanitha, nĩ athire na akĩmwĩra abute wĩra thutha wakwa kũrũgama kanitha, akĩmwĩra abute wĩra. Koguo niĩ thaa ici tũraria nawe niĩ ndirĩ kanitha, thaa ici tũraria nawe nĩ andunyĩte ciringi 15,000 na my brother kĩrĩa bill yake nĩ ciringi 300,000 iria cirendekana nĩgetha ahote gũkorwo akĩrekererio, na nĩ akorirwo akĩhũrwo mũno hĩndĩ ĩrĩa aikirio cero. Atwarwo igoti-inĩ rĩa mbere acokio kũrĩa cero nĩ mamũhũrire agĩbĩnti mathaa merĩ tondũ nĩguo anjĩrire, erigirwo mathaa merĩ atekũmenya ekũ, na niĩ nĩ ndamũ promise na ngĩmwĩra Simon niĩ nĩ ngagũteithia na nĩ ngakũruta njera, no kwaria ma nĩ nemetwo. Niĩ ingĩmũhoya Pastor Disho wĩtĩkĩre tu kũnjokeria mbeca ciakwa tondũ ĩyo nĩ thigino yakwa tũrambĩcanĩra nawe, ĩyo nĩ thigino yakwa, na we wĩ ndungata ya Ngai ũhunjagia na kĩgongona gĩa Voice of Life. Ndagũthaitha tiga gwĩtĩkĩra kũhaka wĩra wa Ngai ndoro, ĩtĩkĩra tu tondũ mbeca icio nĩ ciakwa na niĩ nĩ mbeca ndathiginĩire ngĩruta wĩra nĩgetha ndĩcione. Mbeca icio nĩ abatiĩ gũkorwo akĩnjokeria tondũ niĩ nĩ njũĩ atĩ ndĩna kĩhoto gĩa gũkorwo ngĩtia mbeca ciakwa, tondũ nĩ ndĩracibatara kwa ihinda rĩrĩ ngorwo ngĩhonokia my brother, na case yake nĩ ya mweri 31 Thursday ya wiki ĩno nĩguo mwene case arenda kũ-withdraw na nĩ atwĩtĩtie ciringi 170 twĩ ta family. Baba nĩ agoka kuma Nyĩrĩ, nĩ agoka nĩgetha ahote kũruta mbeca iria we akona na my brother na brother ciakwa icio ingĩ tũhote kũrĩci mbeca icio, no niĩ mwenyewe thaa ici tũraria niĩ ndirĩ wĩra na ndirĩ ciringi ona ĩmwe ingĩhota gũikĩrĩria baba, na nĩ ndĩmũ promise atĩ oka nĩ ngahota kũmũikĩrĩria kĩndũ, no kwaria ma no nyende kũnyitĩrĩra baba mũno no ndirĩ na ũhoti, na no nyende my brother aime njera tondũ thaa ici tũraria nawe my brother ena asthma, nĩ ahinganĩte gĩthũri. Ira nĩ ndĩratũmanĩte athiĩ akarorwo cero, ndĩratũmĩte mũrata wakwa na aroka aranjĩra rumu ĩrĩa my brother arakomaga rĩ nĩ aracenjirio, he mũthigari ũramũcenjirie na aramũtwara rumu ĩngĩ, amũtwara rumu ĩyo rĩ, rumu ĩyo matirahota gũkoma maigĩtwo andũ 200 rumu ĩmwe. Rĩu nĩ aragerera ruo rũingĩ mũno na nĩ araugire njoke njĩrwo araugire njoke njĩrwo ndarona ta egũtobora tondũ nĩ akoretwo akĩgerera ruo rũingĩ mũno kũu njera na akona nginya mũtũrĩre wake na maica make me hatĩka-inĩ. Rĩu araugire atĩ ũthiĩ wĩre Kĩmani witũ, ndirona ta ngũhota gũtobora, ndirona ta ngũthirĩra gũkũ njera, no nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo atĩ Simon witũ nĩ akuma njera, nĩ tondũ ihinda rĩa Ngai nĩ rĩakinya na gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria. Pastor Disho ũnengere mbeca ciakwa tondũ Pastor Disho nĩ ngoretwo ngĩmwĩra anjokerie mbeca ciakwa na njĩra ya gĩtĩo na njĩra ya kĩhoto, no nĩ aregete, no nĩ aranjũririe atĩrĩrĩ, nĩ arahũrĩire thimũ ndĩ Kasarani, aranjũria atĩrĩrĩ ũreciria mbeca ciaku no ũcione na njĩra ĩyo ũretia nayo? Ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ndirenda kĩci na ndirenda atĩa, no ta atĩ ndirenda mbeca ciakwa. Akĩnjũria ndũĩ wĩra-inĩ hakwa ndũngĩũka? Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ mũcirika waku ũndũ wa mbere ũmenye ũguo, na niĩ ũkĩnjĩta wĩra-inĩ gwaku ndiũĩ ũbangĩire atĩa. Koguo niĩ rĩ korwo no ũndũmĩre mbeca ciakwa rĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ niĩ tũrorania nawe, ciringi 15,000. No nĩ atĩrĩrĩ thutha wa gũcĩbu mbeca icio rĩ woire mbeca cia andũ arĩa othe twacĩbaga nao ũgĩthiĩ ũkĩgũra ngari ona ũgĩthiĩ ũkĩigĩra mũtumia waku wĩra wa nduka, tondũ buroti iria athire gũtuonia rĩ nĩ buroti ciarĩ kũndũ ona citangĩgũrĩka. Ningĩ twarĩkanĩire buroti tũkagũra after mĩaka 5, no thutha wa mĩeri 5 nĩ ambĩrĩirie gũtwĩra nĩ onete ciea na agĩtũharakisha mũno agĩtwĩra o mũndũ akombe 20 tũmenye kũrĩa tũkũruta. Niĩ ngĩona nĩ ngũritũhĩrwo tondũ niĩ 20 ndingĩona, na nĩ waigua wĩra ũrĩa ndĩraruta nĩ wa ciringi 500 wa mũkawa. Koguo niĩ ngĩona nĩ ambũrĩki, yani kĩrĩkanĩro kĩrĩa twarĩkanĩire nake, koguo niĩ ngĩaga wĩhokeku na ngĩona hatirĩ na bata wa gũthiĩ na mbere na kũruta mbeca iria. Rĩu rĩ macio no mo maũndũ marĩa ngoretwo ngĩgerera. Na thĩinĩ wa music reke njuge ona ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũiguaga ngoro yakwa ĩ thĩ mũno ona hĩndĩ ĩrĩa ngũkaga show, no he rwĩmbo rũnyumagĩrĩria mũno, rwĩmbo rũu ndoka ngĩinaga, yani rũkũinaga hakiri-inĩ ciakwa, rwĩmbo rwa Mary Lincoln
ũgĩkũmbania mahĩndĩ makwa, nĩ njũĩ ndwakirĩte oro ũguo, nĩ njũĩ ma nĩ wamaragĩria, no kanjĩra kĩrĩa niĩ ngatuĩka, gatũrũme ka ũthingu, ndwarĩu matukũ matanathiathia, nyitithia kĩrĩa gĩgĩakwo ũmũthĩ, kũringithania na kũrĩa ndonete ruo, reke ngenere kĩrathimo gĩakwa Ngai, o rĩu matukũ matanathiathia, ũgĩkũmbania mahĩndĩ makwa, nĩ njũĩ ndwakirĩte oro ũguo, nĩ njũĩ ma nĩ wamaragĩria, no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka, aiya gatũrũme ka ũthingu, ndwarĩu matukũ matanathiathia. Thengiũ mũno twakena na twĩna mwĩhoko atĩ kĩhoto gĩaku nĩ gĩkuonekana, na makĩria ya mothe harĩa umĩte nĩ haraihu, na harĩa Mwathani agũtwarĩte nĩ haraihu. Ĩndo heana social media handles ciaku na namba yaku ya thimũ. Sawa sawa. Thank you. Mwĩroreri wakwa, namba yakwa ya thimũ nĩ 0797 493 107. Namba yakwa nĩ 0797 493 107. Ũngĩenda kũnyona thĩinĩ wa Facebook, njĩtagwo Franco Kim. Ũngĩenda kũnyona thĩinĩ wa YouTube yakwa nĩ Franco Kim. Ũthiĩ hau like no subscribe no comment. Na thĩinĩ wa TikTok ndĩtaga Franco Kim aka Kenya Queen. Nĩ ũkũnyona hau na nĩ ũkuona content ciakwa ciothe iria njĩkagĩra. Ngai wa muoyo amũrathime, mũgĩthiĩ na mbere na kũni support. Na mũthiĩ na mbere na kũhoera my brother ũgwĩtwo Saimo aume njera, nĩ tondũ ena mũtũrĩre mũritũ na wa kũhinyĩrĩrĩka. Ngai amũrathime andũ a Ngai, mũgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra. Amen. Aya, thengiũ mũno mwĩroreri witũ tũgũkinya mũthenya ũmũthĩ handũ-inĩ ha mũhĩa wa maingĩ. Nĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau kuma gũkũ gwa Kuroria TV. Bye bye.